Kameme TV. Amukira ngeithi mwirero wa Kameme TV haria hothe uranyamukira uri utuko wa umuthi ni mahinda mangi mega maria turacemania nawe thiini wa mutamburuko wa mohoro tumenya ni mariko matinda makihanika icigo ngurani cia bururi ari mwihoko wakwa muthenya waku ni watinda thayo gikuyu akiuga kaiba ka muthoni na muthoni kagwaga hamwe kaiba ni kana gakuo kana mwana mukuo na muthoni ni andu magitanitio na njira ya ndugu na negukiuga ati hindiria kwagia no gwati andu a muhiriga omwe kana nyumba emwe magirire kunyitanira ona kungikinya ne gukua makue mari hamwe makirwira kiria kiri kiao hihi we ni unyitanagira na andu anyu muhiriga wanyu kana ona nyumba yanyu reke tuone mamwe ma maria tukuhaririirie. Maya ni mamwe ma maria tukuhaririirie thiini wa mutamburuko wa mohoro utuko wa umuthi. Kana ni tutigwo turugamite mundu umwe kana andu eri ithuĩ tutire hindi tukanyitanira na mundu witagwo William Samoei Ruto. Atongoria a ngwatanĩro ya Azimio kuga magũikara mwena wa mũng'ethanĩro na thengia wa President William Ruto kwamũra atongoria ana ndudu-inĩ ya maminista gũkũ Raila Odinga akiuga gũtirĩ ngirimiti mekiranĩire na President. Mutongoria wa bũrũri William Ruto kwamũra Douglas Kanja ta Inspector General mwerũ wa borithi gũthinga ithenya rĩrĩa rĩratigirwo nĩ Japheth Koome ũrĩa ũratigire wĩra. Hau makiria miaka 3 na toko ndiare muciare. Arimi a macani tinga-inĩ rĩa Kiru gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya kaunti-inĩ ya Murang'a gũtabania mũrũrũngano wa thayũ magĩteta kumana na wagi wa waragania thĩinĩ wa ũtongoria ũkoretwo ũkĩramata mĩhang'o itinga-inĩ rĩu. Na maabitha a borithi gũthatia igeria rĩa mbeũ njĩthĩ na ikundi cia kũrĩra ihoto cia ũmũndũ ria gũtabania mĩrũrũngano gũkũ mũciĩ wa Nairobi makiririkana andũ arĩa moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z. Origi mwireri mwende na gitio kinenega kunyita ugeni njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiriri na njira ciiko ni Nyambura wa Musha na tukiambiriria ni ati atongoria a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance ni mokirire itua ria mutongoria wa bũrũri William Ruto kwamũra amwe a memba ngwatanĩro yo kuingira ndudu-inĩ yake ya maminista makiuga uyu ni mutugo uria president akoretwo naguo kuma yukia wathani wa kugeria kuotomia ciama cia mwena wa mũng'ethanĩro. Makiaria hindi ya gĩikaro na andĩkia mohoro Azimio mehĩtĩte gũthiĩ na mbere na wĩra wao wa mũng'ethanĩro makiuga matirĩ hindi mangĩtĩkĩra gwĩkuruhania na thirikari ya Kenya Kwanza kumana na ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩnyamaria mũingĩ wa bũrũri. Mwandĩki witũ Maũro wa Gunya nĩ ũratwambĩrĩria na riboti ĩno. Thikũ ĩmwe thutha wa itua rĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kwamũra amwe a atongoria a kĩama kĩa ODM ndudu-inĩ yake maminista. Itua rĩrĩ nĩ rĩthiĩte na mbere gwakĩrĩria njatũkano gatagatĩ ga ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ ya Azimio la Umoja, iria rĩu ciĩhĩtĩte gũthiĩ na mbere na wĩra wacio wa kũng'ethanĩra na thirikari ona thengia wa itua rĩrĩ rĩa ODM kũrutithania wĩra na thirikari. Ona opposition toginye korwo na andu 800 opposition ni kwendwo mundu umwe witikitie ati nitwagire kuruta Kenya ukombo-ini wa Ruto na ari orona haha nini Azimio acio ni aiganu mundu renda guthie ni athie
tondu gutire kindu ngithie guteithia Ruto nakio tiga uthire gukua hamwe nake na gukua ni kuga gukua giutetini nake mundu tarona uguo ona ndungienda kwiohaniria nake tondu no akugwetie murimu ucio wa mangu mucio ndi mundu murwaru leprosy na kumukuhiria no nginya rware leprosy. And our position is with the people of Kenya, it's with the Gen Zs and the millennials who have paid the ultimate price, not positions from a failing regime. We will not join a sinking ship. For those who wish to join, it is their choice. That is not Azimio's position. Azimio rungu rwa mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka erokire gutabania gikaro kia mwanya umuthi niguo kuiguithaniria makinya maria megutacukia kurumirira itua riri ria president. Kuria umwe wa aria maramurirwo kuingira thirikari-ini Wycliffe Oparanya hamurithirio kuma mucemani-ini uyu wa umuthi thutha wake gwikinya. Riboti cia kwihokeka ikiugerirwo bei yeherie kuma thirikari-ini agikorwo ari na bata wa gucoka Azimio. If there was any offer made, then it was made to one of our constituent parties, ODM, and as to whether they have accepted it or not, to whether the nominees will accept it or not, you have asked about Oparanya, we leave it to their conscience. But our side is the side of the people of Kenya. That is where we stand. Is before you today, and many others will be joining us, are the ones who will be forming the government, because Ruto has completely failed in any attempt that he has made. But this guy has been vice president of the republic, and he has been minister in many portfolios. Do you expect him surely to go and serve Ruto as Attorney General? I think he's expecting too much. But in any event, the bottom line is no such thing. We are not interested. Kuringana na atongoria ya mahinyiriria ati uyu ukoretwo uri mutugo wa President William Ruto kugeria kuhotomia mwena wa mung'ethaniro kuma ingira wabici-ini. Undu uria ni mugaru na gatiba ya bururi iria yendekithitie gukorwo kwa wiyathi wa ciama cia kiuteti na makiria mugaru na mendekithia ma riboti ya Nadco iria nayo yahinyiriirie bata wa gutia wiyathi wa ciama cia kiuteti. These recent nominations of the top leadership of ODM actually goes against the letter and the spirit, not just of NADCO, but of the Constitution. That is in our statement. Gutire handu ithuĩ tũrĩnyitanĩra nake kana nĩ tũtigwo tũrũgamĩte mũndũ ũmwe kana andũ erĩ ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ tũkanyitanĩra na mũndũ wĩtagwo William Samoei Ruto. Kumana no ciama cia Wiper, Jubilee, DAP na ingĩ cia Azimio iria itana kuruhanio harĩ kũmba thirikari ya Kenya Kwanza ciehĩtĩte gũthiĩ na mbere na wĩra wacio ta mwena wa mũng'ethanĩro na makĩria irũgame na mũingĩ wa bũrũri harĩ kũregana na mĩbango ya thirikari ĩrĩa nĩ ya kũhinyĩrĩria mũingĩ. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ tũkwaria na mwario ũmwe na tũgũthiĩ na mbere na kwaria na mwario ũmwe harĩ arĩa marenda twarie na mwario ũmwe. No tũtingĩcokio na thutha nĩ tondũ wa mũndũ ũmwe gucoka na thutha. Kanitha mundu umwe urahonokete agicoka na thutha ti kanitha yothe tiga kuthii na mbere na kuhunjia kiugo kia Ngai. Ngirivotera Kameme TV njitagwo Mwaura Wagunya. Kihigisha kiegemaine na haria kiama kia ODM kirugameire thutha wa President William Ruto kwendekithia atongoria na kiama-ini giki ndudu-ini yake ya maminista. Riu mutongoria wa kiama giki Raila Odinga augite kiama kia ODM hamwe na ngwatanĩro ya Azimio matingirite wiguano-ini o wothe na thirikari ya President William Ruto. No na gukiri uguo ndumiriri ya Raila ndironania kuregana gwake na itua ria kwamurwo kwa aya ana gukwa bunge thiini wa ngwatanĩro ya Azimio magitetera kiama giki na kuga gutiri handu kigirite na wiguano na aria maracagũrirwo ta andu kiumbe. Mwandiki witu Mubi wa Chege ni uratuhinyiria ici. Atongoria na amemba kiama-ini kia ODM gukorwo matekuona na ruheni ndeto igie kwamurwo kwa atongoria ana kiama-ini giki ta Minister ni President William Ruto muthenya wa ira. Riu ni kurekirira ucuke kana hihi ino ni kandi hithe ya kugeria kurorohia uritu wa moruru kuma kuri muingi. Ndumiriri iria Raila Odinga arekereirie augite riri titwa rirakinyanirio ni kiama kia ODM agikinyiriria murugamo wa ndumiriri iria mwandiki munene wa kiama giki Edwin Sifuna arekereirie wa keri
kimia giki ya kuhemukana ameba kiama-ini giki matigetikire kwamurwo o giturwa o giothe thirikari-ini. No na agikiraga mukonde ndumiriri iyo, Raila no athiete na mbere kuonania wendi mwega kuri aria maramurirwo, ndumiriri yake igikurana na gwitikira kwamurwo kwao. Ihinda-ini riu amwe a ambunge kiama-ini giki ni mamenereirie kwamurwo kwa atongoria ya ndudu-ini ya minister magikinyiriria atongoria aya maretikirire iturwa ici kiumbe no ti handu ha kiama kia ODM. To set the record straight with regard to recent happenings within the party, we wish to make clear that many of us, if not all of us here, were present during both the ODM and the Azimio parliamentary group held on the 12th of July at the Jaramogi Foundation in Nairobi. At no time during the said meetings was it resolved that either the party or the coalition will be joining a coalition with William Ruto's KK party. Gen Zs cannot come out to fight for you, and then you behave like hyenas. Gen Zs died, people died, other Kenyans died because of this. You are not party to it. Why should you accept these positions? Mubunge wa Embakasi East Babu Owino niageire kiene aria maramurirwo akiuga we ni ehariirie kwiyukia kibarua gia gutwika mutongoria wa mwena wa mung'ethaniro. You should have seen Raila Odinga there. The absence of Raila Odinga tells you that is not part and parcel of what was happening. That was pure shenanigans. From today henceforth, I'm the chief opposition leader because there are so many jokes doing rounds. There are so many people who are in the opposition, who are now in bed with the government. My interest is to fight for Kenyans. Maya makihandikaga gavana wa Trans Nzoia George Natembeya, mwadiki munene kiama-ini kia UDA Cleophas Malala, hamwe na mwadiki munene kiama-ini kia ODM Edwin Sifuna na matongoririe giikaro na atongoria angĩ kuma gicigo kia Western. Hihi kwina uhotekeku urugari uria umanite na itua ria president ria kwamura atongoria ana kuma kiama kia ODM nirio riakiriirie gutafanio kwa mucemanio uyu. Miario ya atongoria ya ikionania dalili cia atongoria kuma gicigo giki kwarira ndama yao ya kiuteti weru. Ile shida ambayo tumekuwa nayo ni kwamba wale viongozi ambao wamekuwa hapa juu wamekuwa kiongea mambo yao kibinafsi alafu wanasema wana represent community. Si tumesema kabla tu decide kitu chochote leo lazima turudi kwa watu wetu, tusikie wananchi na watu wa mkoa wa Magharibi wanataka nini. I think it is just the people from Western. I think there is an acknowledgement across the board that we wouldn't have gotten where we are if there was leadership in the country. And that realization is what brings all these people together. Swala ambalo ni la muhimu sana na la urgent sana, sio mambo ya vyama bali ni hatima yetu sisi kama jamii. All policy local. We are starting from the local coming to the nation. But watch this space. Thank you. Yes. Atongoria a kiama kia ODM aria marendekithirio ni president ni muikariri giti wa kiama giki John Mbadi ta minister wa kigina uria wari governor wa Mombasa na ni umwe wa munini wa mutongoria wa ODM Ali Hassan Joho, ministry ya weji wa mahiga magoro na utonga wa maine Wycliffe Oparanya uria nake no munini wa mutongoria wa kiama kia ODM ta minister wa society na ke mutongoria wa aria nini bugeni ya bururi na nowe mubunge wa Ugunja Opiyo Wandayi akiendekithio ta minister wa hinya uria uhuthikaga. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mubi wa Chege. Na icio cia atongoria a giuteti na maundu mao ma kwiyarira nicio ikomba gutunegereria mweke wa guthumura ria mbere utuko wa umuthi, no ndugathiore mutambo ni ndiracokereria na mangi maingi. Maundu maikaraga magicenjagio tuko na muthenya na urimi ni ucenjetie ugatuika digital, irio igacenjia na andu magathie na mbere na gutherema o hamwe na bururi, na nikio turagwita oke umenye urimi mweru nigetha tugekorie bururi witu tuhonie bururi. Goku wa Mbogo ATC Farm ni turagwitira monanio manene muno ma urimi makorwo tariki 26 na 27 mweri uyu turi o guku turi, uguo ni turagwita ukawiyonere ukothome. Goku kwina irio mithemba yothe, kwina warora thutha wakorora, kwina kabici, kwina nyanya, kwina pilipili hoho,
kwina ikwa kwina itongoro ndirakwira kwina irio mithemba mingi mbembe we ni wotokite uke tuthome twi hamwe nigetha twacokana micini ri tukurie bururi witu tukurie miturire itu twigire kindu ta arimi. Karibu sana na kuingira ni free. Kabla nichukue simu yako, wacha nikwambie ile mawe ambayo ilikataliwa na wajenzi nimeipata leo. Nimeenda kuuma dengu. Nimeuma kamawe na mwasikia uchungu. Nikajua haya, kumbe ile mawe ilikataliwa na wajenzi na kwa ndani ya dengu. Mwasikia uchungu. Ili kuset mawe kwa ndengu kama skiza tune yako, dial *811*616#. Orege mwirari mwende ni ndacokereria niguo tuthie na mbere na maria matigarite. Na tugithie na mbere ni ati mutongoria wa bururi William Ruto ni ateteire kuhurira gicunga mwera. Mutongoria wa bururi President William Ruto umuthi ni ateteire itua riake ria kwamura ateti makiria kuma kiama-ini kia ODM ituro-ini cia maminista kuria augite ino noyo njira iria iragiriire ya gukinyaniria wigananu hari icigo ciothe cia bururi. Ihinda-ini riu Ruto ni ateteire mwathanire wake na muno makiria watho wa kigina uria wiriga guteanirio thutha wa kureganwo naguo ni ya Kenya mirurungano-ini, akiuga mihango ya uthii wa na mbere wa bururi no iguthie na mbere hatari muhinga o wothe. Mwandiki witu Bataru wa Mwangi no tuhaririirie ripoti ino. Ishera ria President William Ruto na atongoria angĩ kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi. Makofi. President onekire mũingĩ-inĩ kũrugũria tabarĩra cia ũthii wa na mbere, ũndũ ũrĩa akoretwo atiganĩirie kumana na gwakĩrĩria kwa ũrugarĩ wa kĩũteti. Wala anasema tunakubaliana tuendelee namna hiyo. Aha Ruto ya mweke ũgwetetera kumana na wamũrani wa maminista ũrĩa wonekete kũrutwo mahĩtia makĩria nĩ a Kenya, kũrĩa augĩte wamũrani ũyũ wĩkĩtwo na itanya rĩa gũtigĩrĩra icigo ciothe nĩ ciarũgamĩrĩrwo. Jana nimeunda serikali ya kuunganisha Wakenya wote, kwa sababu sasa nimesema hakuna haja ya kubaguana tena. Si tunataka kulipa ushuru pamoja, si tunataka kulipa madeni pamoja, si tunataka kufanya maendeleo pamoja, si watu wote wanalipa ushuru. Sasa tuungane, tutengeneze serikali ambayo itaunganisha Wakenya na itushughulikie sisi wote, mambo ya maendeleo iweze kusonga mbele. Kuringana na President Ruto, ikinya ria kwamũra ateti makiria kuma kiama-ini kia ODM ni kionereria kiega kia ati thirikari ni harĩirie kũrutithania wĩra na andũ othe ona arĩa makoretwo mwena-inĩ wa mũng'ethanĩro. Ama mnataka tuendelee kugawana? Tuungane ama tugawane? Wale wanasema tuungane, sisi wote nione kwa mkono. So wananchi wa Tharaka Nithi mnakubali tuunganishe Kenya? Ningĩ maminista makiria arĩa maracokio ndudu-inĩ ya maminista ni mateteirwo kũrĩa Ruto atarĩirie atĩ amacoketie kũringana na ũhoti wao wa kũruta wĩra ũrĩa mathukĩrwo. Sasa Kithure Kindiki, jameni, kijana wa hapa na waziri wetu shupavu, kama mtu anafanya kazi mzuri si aendelee? Kama mtu amefanya kazi yake mzuri si aendelee? Ama mnasemaje watu wa Tharaka? Aendelee sio? Ndio nimesema huyu Profesa Kithure Kindiki aendelee. Aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Sisi hapa watu ya Tharaka ni watu waungwana. Asante kwa sababu yale mambo lituahidi umeanza kutekeleza moja kwa moja. Ogikaro-inĩ gĩkĩ President atetera budget ya bũrũri ĩrĩa yendekithĩtio hau kabere nĩ wĩkĩragano nayo nĩ mũingĩ, kũrĩa augĩte kwa gũkinyanĩrio kwa budget ĩno nĩ ũndũ ũtunyũkithĩtie ya Kenya tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa na mbere. Pesa ya hii maji inapatikana kwa budget. Ninyi mnanielewa? Kwani mnafikiri pesa ya mradi inapatikana wapi? Si lazima ipangiwe kwa budget. Tulikuwa tumeweka kwenye budget awamu ya pili ya milioni 220 ya hii maji, lakini kidogo kuna watu wengine walileta kisirani hapo. Kufika kwako hapo leo katika kaunti hii kwa siku nzima ni dhihirisho kamili ya kwamba wewe na serikali yako uko tayari
kusukuma hii Tharaka Nithi itoke nyuma ikarimbie ikuwe karibu na watu wengine. Oho wa Kenya makiria aria makoretwo magikuruhanio na mirurungano moneka gukererwo na njira nene magikuruhanio na kwenda kunyita thirikari migwate. Hakuna haja ya kuharibu nchi yetu. Hakuna haja ya fujo. Hakuna haja ya vita, kuharibu mali ya wananchi, kuiba mali ya wengine, kulete maafa. Mimi nawauliza Wakenya, tuungane, hatuna nchi ingine. Nchi yetu ni moja. Tukiharibu hii, hatuna mahali pengine pa kwenda. Hadithi ya Kameme TV detorako ni Bataru wa Mwagi. Na kugina kuo President William Ruto ni ateteire na thie na mbere kuhurira ndefe minister aria endekithitie thirikari-ini yake akiambirira na icera riake kaunti-ini ya Tharaka Nithi kuria ahuriire Professor Kithure Kindiki ndefe uria endekithitie acokio giturwa-ini kia ministry ya ugitiri wa thiini akiuria muingi wa bururi umuhe ihinda akinyanirie maundu maria erire muingi hindi ya kampeini ya githurano kia mwaka wa 2022 kuma kaunti-ini ya Tharaka Nithi gicigo-ini kia Mount Kenya. Ruto erekeire mwena wa gicua-ini kuria endekithitie Ali Hassan Joho ta minister wa weji wa maiga ma goro na utonga wa maini na Salim Mvurya uria endekithitie atuike minister wa biashara na wonjoria akiuria muingi wa gicua-ini kunyitanira nake niguo gukuria bururi na gukinyaniria kioneki gia thirikari yake na gutigirira bururi ni wehanda. Omba munipatie Ali Hassan Joho awe waziri katika serikali ya Kenya. Mombasa, mimi nawauliza, mumekubali Hassan Joho awe waziri wangu wa mambo ya madini na mambo ya uvuvi na mambo ya blue economy na mambo ya maritime affairs? Wangapi wanakubaliana na mimi nimpatie hiyo kazi Ali Hassan Joho? Tushakubaliana. Mumesema tuunganishe Kenya. Munasema tuunganishe ama tutenganishe? Munasema tuunganishe. Ndio tufanye kazi pamoja. Tulipe madeni pamoja. Tusomeshe watoto wetu pamoja. Tufanye biashara pamoja. Tufanye uwekezaji pamoja. Tutafute ajira kwa vijana pamoja. Hebu nione wala anasema tutakubaliana tuende safari hiyo pamoja. Hey! Yaani nyinyi watu wa Mombasa mwanga mko mbele hivi. Yaani mnasoma barua ikiwa ndani ya bahasha. Sasa nimueleze namna gani huyu waziri wangu. Pia hapa Pwani pia nimechukua kijana wenu mwingine. Anaitwa Salim Mvurya. Sasa yeye atakuwa waziri wa uwekezaji na biashara na viwanda ili wanisaidie tupange ajira ya hawa vijana. Mambo ya Dongo Kundu hapa sasa itasimamiwa na Salim Mvurya. Maneno ya kuendesha hii Pwani mbele itakuwa inasimamiwa na Mpwani. Okaida-ini ukau itua ria president ya kuamura mebana akuma kiama kia ODM gucokia amwe a maminista aria matigithirio wira oro undu umwe na guikia ja amwe ao no rithiite na mbere na gutumura mawoni ngurani a Kenya na atongoria kuma ikiro itiganite makinyita mbaru na angi makiregana na itua riri. Mwena wa gicua-ini guikio ja kwa uria wari minister Aisha Jumwa ni kurehete njatukano nene thutha wa arumiriri yake kuregana na kwamurwo kwa uria wari gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho ta minister wa utonga wa maini. Gitao wa Wanjiku ni uratuhinyiria ici. Keria gicigo kia ubunge kia Ugunja kaunti-ini ya Siaya no ndohio na gikeno o ni thutha wa mubunge wa uria ni mutongoria wa aria nini bunge-ini ya gibururi Opiyo Wandayi kwamurwo ta minister wa mahinya ni President William Ruto muthenya wa ira. James Opiyo Wandayi, Ministry of Energy and Petroleum. Sylvester Owino agathiririe Wandayi ni uruti wira wake ta mubunge akiuga ni hinda riake ria kurutira a Kenya othe wira ta minister ndeto iria kindiritwo ni Mary Anyango. We thank the president in a special way as people of Ugunja, and we are giving a free hand to our MP to go and work for Kenyans. He has been doing a very wonderful job for Ugunjan people. I have to say to our president Ruto, just make Kenya calm. Kuna furaha nyingi sana
kwa maana mjumbe wetu amepata cheo nyingi huko juu, na hapa chini vile tumebaki hapa kama Ugunja constituency, tumebaki kama ma-orphans. Gatho kuri President William Ruto citamburukite nginyagia kaunti-ini ya Kakamega, atongoria mwena ucio makinyita mbaru kwamuru kwa uria wari gavana wa kaunti ya Wycliffe Oparanya ta umwe wa maminista. Naona ya kwamba president amepick on the right person kumsaidia kazi. La pili ni kwa sababu ya kuleta unity ya nchi mzima. Sisi tunaambia rais tuongeze kidogo, hiyo kitu umetupatia ni kidogo, sababu huyu jamaa anaitwa think tank. Kwa serikali yako uliyokuwa nayo huko na think tank, sasa umepata think tank. Kaunti-ini ya Mombasa na gikundi kia mbeũ njĩthĩ nĩ kĩendekithĩtie kũninwo kwa mĩrũrũngano ya mumo wa Gen Z thutha wa ũrĩa warĩ gavana wa kaunti ĩyo Ali Hassan Joho kwamũrwo ta minista wa wenji wa mahiga megoro na ũtonga wa maĩ-inĩ. Kwa Gen Z wote sasa naomba tutulie, tupea kina Ali Hassan Joho nafasi wafanye kazi. Hakuna haja sasa tuende kwa barabara na mambo yetu tayari yanashughulikiwa. Sisi kama Gen Z tunaona hatuna sababu tena ya kuandamana, kwa sababu Joho tunamtambua vizuri. Joho ni mzaliwa wetu, tumelelewa naye kama kijana wetu mkubwa. Itua rĩrĩ ningĩ nĩ rĩamũkĩrĩtwo nĩ ategi a thamaki arĩa moigĩte itanya rĩao nĩ minista mwerũ kũhũrana na ũici wa mĩgũnda ya icukĩro rĩa meri. Samaki hapa wanavuliwa na nchi za nje, wavuvi kutoka nchi jirani. Ikiwa tutawezeshwa kupata vifaa na tuwezeshwe kupata mafunzo ya kuweza kuvua deep sea, nafikiri itaweza kuinua uchumi wa Mombasa. No kwamũrwo kwa Joho nĩ gũtumũrĩte ũrugarĩ wa kĩũteti gĩcũa-inĩ arũmĩrĩri ũrĩa warĩ minista Aisha Jumwa makiuga nĩ makungĩirio wara. Kilifi na majonzi, rudisha mama Aisha Jumwa, rudisha mama Aisha Jumwa. Mtu mmoja alikuwa kupiga vita sana Joho. Joho alikuwa akisema haizi kuungana na wewe, manake wewe umpata wewe bado utampeleka wapi? Leo hii unampata waziri yeye aliyekuwa na kupinga, unamwacha mama Aisha Jumwa. Maya magĩthiaga na mbere atumia kuma rũrĩrĩ rwa Kabi nĩmeyumĩrĩtie na gũtetera Soipan Tuya ũrĩa wendekithĩtio arĩ ũmwe wa maminista agĩthukĩrwo gũtongoria ministry ya ũgitĩri wa bũrũri. This gender-based violence should stop, because when a woman is appointed, we saw a video clip that was edited. This is not right, and want to ask the concerned authority, ODPP, to go in the bottom of this issue. Na ku kaunti-inĩ ya Nakuru ikundi citarĩ cia gĩthirikari nĩ ireganĩte na itua rĩa president rĩa gũcokia maminista atandatũ a nahau kabere. Newest development where ODM hitherto resemblance of political opposition spells the death of political accountability in Kenya. God bless our great nation, Kenya. Kameme TV gĩkũhe ũhoro gĩtaũ gĩtaũ wa Wanjikũ. Gikundi kia ateteri ihoto cia ũmũndũ kĩrĩa gĩkũgeragia kũrũrũngana gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi magĩtetia thirikari kumana na ikuũ cia mbeũ njĩthĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano nĩ kĩharaganirio nĩ maabitha a borithi makĩhũthĩra rĩera rĩa kũruta maithori na amwe ao maikio ngono. Gikundi gĩkĩ kiugĩte thirikari nĩ yagĩire kĩene mbeũ njĩthĩ arĩa makuĩrĩire mĩrũrũngano-inĩ, amwe ateti nĩo mahetwo mĩeke ya gũtungata ndundu-inĩ ya maminista ĩrĩa ĩranĩrĩirwo mũthenya wa ira nĩ President William Ruto. Mwandĩki witũ Maũro wa Ndung'u nĩwe wĩna riboti ĩno. Matongoretio ni muteteri wa ihoto cia muingi Boniface Mwangi na mũrũnawe wa Haki Africa Hussein Khalid. Gikundi gĩkĩ kĩrĩ na matonyo meru na muhiano wa mĩtharabai na marĩtwa ma ayuthi arĩa makuĩrĩre mĩrũrũngano-inĩ kiuma na muoroto ũmwe. No na mbere ya mambĩkĩte thabarĩ ya gũthiũrũrũka mũciĩ wa Nairobi na itanya rĩa gũcakaya arunao, borithi arĩa matinda makĩhũra mĩrĩongo mauma ikinya gwa ikinya nao haha magĩikia rĩera rĩa kũruta maithori. Gacagaca-inĩ no mũteteri wa ihoto cia ũmũndũ Boniface Mwangi nĩ aikirio ngono na njĩra ya gĩcanjama gũkũ nake Hussein Khalid agĩtigia ohanyeni na marigo. Mateta-inĩ mao maugĩte mĩrũrũngano ĩno ĩrĩa yarĩ rĩcira rĩa mbeũ njĩthĩ yarongoreirie kwendekithia mwathani ũrakuruhania ayuthi metha-inĩ ya matua ma bũrũri, no rĩu marauga president na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga mahũthĩrĩte gĩthagathago gĩkĩ kwĩguna ndundu-inĩ ya maminista na gũthondeka thirikari ya ũrũmwe. Juu sasa unapata pia hizo docket zinafaa kupatiwa watu specific. Mse
enye ni expertise kwa hiyo kitu anadu, lakini unaona ile mbogi imepatiwa ni kama ile tu ni aje mjamaa chukua hii, huyu mwingine chukua hii, so hakuna bado kuna vile wakupatia wale watu wanafaa. He just reshuffled the cabinet. He did not dissolve it. Those were purely political games. He took in some people and brought in some people who are in that cabinet. Only a few were sent home. That tells you that the president loves tokenism. Riu marenda aruna waria makuire mareho hathara. Kurigana na komishoni ya gutetera ihoto cia umundu KNCHR, makiria ma yuthi 40 ni makuire mirurungano-ini. The government should be very specific on what they want to do. He only said that they will support those who are the victims and survivors. But then that is not, we want him to be very specific. Which kind of support are they going to give? Mbona uturudishia watu wenye ulikuwa umeshatoa kwa kazi? Inamaanisha sasa ulikuwa unafunga vijana macho. Angeachia watu wenye walienda waende wakiendanga. Mtu mwenye anafaa kuja ni uso mpya na energy mpya. Kuna mambo mingi sana walizungumza na naona rais ameanza kuimplement. Wapeane nafasi aweze kuimplement. Kama pia wataona kama hajafanya kabisa 2027 si mbali. President Ruto dumerine yake muthe wa kiumia kaunti-ini ya Bomet augire ayuthi ni maregire guthie metha-ini ya miario nake kiuria riu arikana kiriro kiao gikurira thi oguo tuhu. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Mwaura wa Ndung'u. Origi mwirori mwende na gitio kinene njitikiria tuthumure no ndugathiore mutambo ni ndiracokereria. Since the last day of last season, we are ready to do it all again. Phil Foden is having the season of his life. Brilliant! Just brilliant! That is quite something! Dial *423#. Get DSTV Compact for 3,700 Kenya shillings and connect to all the football you want on DSTV. Ndaciarirwo na wathe ndi munini kuri andu manyararite muno andu mena mawathe na kuri andu angi nao metha nyingi muno wambe witikire ati nie ndi na wathe na ni wathe utagacenjia nie ndirigagirira ati ni ngamera maguru. I am a living testimony. Gitagwo Martin wa Janet, tafari ya githima kia moyo iri korwo giuka haha ukamenya kihonia na ugathikiriria na ugateithika. Ni tondu ki ndikurehagira ndungata ya Ngai no korwo rario ni unduire na wi muhonoku na ni wendete Ngai. Githima kia moyo ni kuhe mundu mwihoko sema ni ndiye nekire ngiota kumenya tondu ndwari ino ni ndwari ya kinyi. Ĩĩ no wende andũ arĩa makurigicĩirie arata hamwe na famĩlĩ yaku muikarage na thayũ na mukenete. Nyitanagĩra nani Ngugi wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa thabara ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ yo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩgu. Oro mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate o mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no igũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wibange.
Mwirori mwende ni ndacokereria tuthie na mbere na mutamburuko wa mohoro na ni ati mutongoria wa bururi William Ruto ni amurite Douglas Kanja ta Inspector General mweru wa borithi guthinga ithenya riria riatigirwo ni Japheth Koome uria uratigire wira. O president ni amurite Eliud Langat na Gilbert Masengeli ta anini a munene wa borithi kurugamirira Kenya Police na borithi cia wathani wa matura oguo marumaniriire. Wa kunyitirira ta munene wa borithi kwa ihinda ria hakuhi mweri umwe, riu munene wa borithi wa ihinda Douglas Kanja ni amuritwo gutuika Inspector General wa borithi. Our country is safe and secure. Igana na ndumiriri erekereirio ni munene wa utungata wa muingi Felix Koskei yugite kuringana na gatiba ya bururi, President William Ruto ni acagurite Douglas Kanja kirosho ta munene wa borithi. Miriri no ni ongereire kuga Kanja ari na umenyo na uhoti munene wa gutongoria ruhonge rwa borithi, undu uria muhotithitie kuhamba ngathi nginyagia gituro-ini kia munini wa munene wa borithi kiria anyitiriire kwa ihinda riri. Wona Kanja uria utungatite ta abitha wa borithi kwa ihinda ria miaka 39 akidirwo ni mbunge ya bururi na